Nigoti-inĩ rĩa Rongo kaunti-inĩ ya Migori kuria ekwirwa na aria ni arũgamĩrĩri kigeranio gĩa KCSE kaunti-inĩ iyo megukinyĩtio mbere ya mũcirithania Raymond Langat thutha wao gũikio ngono mũthenya wa ira magĩkwĩrwo gũtabania wuici wa kigeranio kĩu. Mwihoko wao wa kurekererio ni ũtĩririo thutha wa mũcirithania Langat gwathana macokio thero kwa ihinda rĩngĩ rĩa thikũ 10 ceceni-inĩ ya borithi ya Kamagambo nĩguo kũhe kanya ũthuthuria makĩria ũtabanio. The same is allowed. The suspects to be remanded at Kamagambo police station for 10 days. To allow the IO to complete investigation. Nethiko ya kana ya kigeranio gĩkĩ, Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha akiuga thirikari nĩ ĩramũrĩka thukuru itanyihĩire 5 iria irĩ na mĩbango ya gũtabania wuici wa kigeranio kĩu. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ iyo Julius Juan. We have schools that we are looking at keenly, we have schools that we have mapped out and we are checking how they are behaving. We realize that a bit of problem arises from the deputy center managers, the deputy principals. We are encouraging the principals to take charge so that the deputy center managers who are in some of those schools which we have picked out do not play any monkey business with the exams. The integrity of the second paper is going to be our focus. Let me warn those who want to destroy our children, especially in the refugee camps, where they think that they have unfettered access to do whatever they want, that we shall tell, in the event that you succeed to do something that is not reasonable, our gallant teachers who mark these papers will find out and will have condemned these children for no good reason at all. Afitho Gĩomweno araikirio ngono mũthenya wa ira o kaunti-inĩ ĩno thutha wake gũtumũra kigeranio mathaa matarĩ makinyu ma kwambĩrĩria kigeranio kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithĩra wa Kĩhara.